Arigitani na atungati a arwaru thibitari nene ya Kajiado ni mambĩrĩirie gũthomithio njĩra cia kũhũthĩra macini njerũ ya gũthĩnjana ĩrĩa ĩheanĩtwo thibitari-inĩ ũcio nĩ ngwatanĩro ya mandagĩtarĩ arĩa mathĩnjanaga. Today communities in Kajiado County are privileged to have gotten laparoscopic equipment, which now gives us an option of doing surgery a better way. It costs about 20 million shillings with the tower and the instruments and the software that goes with it. So what we are requesting is that my humble request to the medical superintendent, the surgeon, the director, that let's put this equipment to good use and make sure that our patients benefit. Traditionally, these are procedures that were done, in big hospitals like Kenyatta, but now we are going to start doing here. Nĩ ũteithio wamũkĩrĩtwo na gĩkeno, arigitani makiuga rĩu motungata ma ũthĩnjani nĩ makũgacĩra kaunti-inĩ ĩyo, na oho aikari nĩ makũnyihirio thabarĩ cia gũthiĩ kaunti-inĩ marigainie ya Nairobi nĩguo gwethana na motungata ma gũthĩnjwo mĩrimũ ngũrani. It's a game changer, and this can now bring this expensive commodity and service to even these low income settings. These equipments are going to improve the outcomes of our surgeries, because cases that were being done, open surgery are now some of them are going to be done using the laparoscopic equipment. And that one means that the outcomes, the risk of infection is going to be reduced, the outcomes are going to be improved. Mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya mandagĩtarĩ arĩa mathĩnjanaga augĩte ũteithio wa macini ta ici nĩ ũkoretwo ũkĩheanwo thibitari-inĩ itiganĩte cia kaunti ngũrani. We have already initiated this project at Chogoria Hospital and then gone to Kisii, Nakuru, Kiambu, and as I talk to you, Kimimbi Hospital in Kirinyaga County is at the present moment doing diagnostic and a lab chole this morning using gasless laparoscopy. Ni macini ĩrerĩkana kũhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu na ĩrĩ na kamera nini iria ingĩingĩrio mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ na makĩria kũgerera kanua nĩguo kũmenya harĩa thĩna ũrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.